a few minutes. Gutika to busy. So even a whole 18 hours. No. Or a few minutes. Mwali 19 ndona we na ndreundirire handre igora de murwaru na ndungeje ciria wagatoto aje ciria ona kana ukihore roboti kuria iguru mungang'andite onjuke kabangwire ha kale guri ogikare munene kire kabukenene ne ngugirire tumai tuyu haria jana tondu station gukuri nikegethie ninge haha tabarire no ahumuke itari bata na arwaru Iwa mundu aturagatwira atiriri awandikaga you as faithful ukoragwo rio wiki can work under pressure for long hours with little supervision. Dona Karif Kairu andikite atiriri guku mitandao-ini na kaundu kau kangenia muno anjira andika igati last year ri ni athire prison na ni athire thibitari ari murwaru muno na on top of that ginya ni aciritie guthama bururi uriku uyu no auga point ni imwe tu mundrume niwe mwene na Ngai yes na nikio urona ndungiciria ati uria uguthondeka maundu tondu nie ndi wanie na Ngai Cio ndũngĩngĩhota gũgũteithia mũnene uga atĩrĩrĩ ũcio nĩakũmenya ũrĩa gwĩka ati gwĩthondeka maũndũ ũkanjoera nginya nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Sikirifu mũndũ ũcio ũrĩa ndĩramũiguire ira rĩ ndakaroke rekere mwethere thikũ ciume igĩrĩ reke tũke na gĩtoero gĩkĩ ũndũ kĩa mũthemba ũcio. Asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ niĩ ngetwo Man Simon nina njĩtagwo Kata na tuoka kũhũmũka exactly yes na masiku zazidi kusonga. Yes. Yeah, today is the 20th of January the year of our Lord 2026. Yes. Na ndona nyina wa Wanjiru guku. Yes. Twina Stacy. Karibu sana. Thank you. Karibu. Turiganite na mwako curathire kandi no uyu. I think it was this year. Yes. Yeah, and this year kwari ni wiki yo ya mbere. Yes. The first week. First week ni twagire uko na muthombo sani exactly ogwo ni mwaka uyu 2026 mwaka gutwarithite atia kuma rira twiriganite kuma kwirigana ndire omwega ndire na uru Ngai no amenyereire na ngemenyerera niguo muno ne wa kwemenyera tondu kaigua Ngai agikwanirira ugikonda ukigua kanwa ka Ngai ahuburia matu ni undu wako wewe Stacy tuacha kufanya hiyo hapana utire kindu takiu utire undu tocio karibu na ngugicia ni ukirite tondu riu no uma guku kiroko no uma guku na gatonye na wakuni wacoka were gatonye ndora canjamuka twegangara nginya gwigangarite na riu turahumuka ucoke riu ngoyane na msima asa yana ici ciambĩrĩirie gũthũkũma ũru mũno gũkoma thaa 10 na no wenda yake wiki ũũ 18 hours arĩ kwĩbanga no twagwĩrĩire nĩkĩo tũrĩ wĩra-inĩ nginya rĩu nĩ kũjipanga ũndangĩikara mũno wĩra-inĩ maya mathaa maku maingĩ ndukoretwo ngĩmahũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. She's using her hours very well. Yes. Rĩu arĩ mũndũ ũcio nĩngũmũthikĩrĩirie nginya mena gatonye kĩroko na njiguire gatonye igatĩrĩrĩ ũndũ ũcio na nĩ ũndũ ũhahũrĩte mũno gathĩti nĩ kwandĩkĩte kaiga rĩu nĩkĩhena birioni ingĩ 6 irenda kũiywo kũrĩa gwa kĩrĩa kwa NYS no iguri ũhoro ũcio na ndauga kwagwetwo mundu ungi wagwetetwo hindi ingi ningi kwagite hesti kou iyo ya NYS tukurikana hindi kwa mbeca cia kuagwo na makuni yako wambe menye atiriri kwi mbeca iria cia kuirwo ni akabura utikaga ni akabura makuire tutiwe no gutwikaga uguo no anga ni marutire wira na magikiuga ni ma cocire ukana moigua tutiacokire kuigua na ona mutumio chukuria chokire kugia kabura ucio na ni ukurikana horo cio no wagumeire muro nginya minister wari kireini ndio warugamirire devolution tondu NYS yari rungu rwake na ni wetha ici governor wa Kirinyaga ani wa iguru nukuririkana he mundu wa gwetagwo muno na ndio kana no muririkane etagwo Benigethi uria wa kuria kwanyu no hagwetetwo ona riu
ngura ndo anyire ni consistency kuma mwatura muhanguru haria kiria haria thikari mugitonya bengiri na tukiya indo mukiuma nacio mugicoka kwendio ni andu aya ri andu anyire consistency is the name of the game. No, the guy is still there. I heard Gatonye mentioning him. Yes, saying that I was in that gazette. Zenori kana mundu cio by the way maundu make titekaga wika ona hindu kindegure nginya nyina akigwetwo muno ati nyina ni agwetetwo ati ona keri ali mucoro-ini uriku ucio Leo, the guy is being mentioned. Yes. And it seems like another 6B. He have drunk water. He's going to drink if it has not. Yes. Yeah. Mostly if you hear it being mentioned, it means it has already drunk. Gutuikaga atiriri ati mundu ucio kurigana uria njiguire ri ati abetie na kaundu kahuthu muno ga kufoji to document kwa twa IBC handu ariho 100 and I think 100 and something million. Yes. Endaga riu ariho 147 million agicoka akihurwo fine nginya ni magoti and he still aria uko na gugituika nginya tumigunda twake tutahwo waririkana tukari twake tutahwo yondu ciratokorire oro guku ucio agirwo guthondekerwo movie yes Starling etwale akati Starling Benning ni horo ucio umakitie gacoka ndaigua andu kandarati ni irio mekuheagwo you know maundu mangi ni urigagwo what's wrong with this country. There has to be something that is very wrong. Yes. Na bururi uyu by the way kuna kwaga na shida kubwa sana katika inchi yetu ona toiga gatwebere kana tuwiku can you imagine we are talking about turari uhoro wa besa ici kuratuika atiriri na rero cinete to cia Gatonye we ndira riu ni to dinathikiriria nacio ciuma gatheti-ini ni horo makiria muno ndaiga ni wega ikari ukiumenyaga kuratuika atiriri EACC niwe thiete igoti-ini wanyita EACC niyo ithiete ki igoti-ini no EACC ati o ino ri no yatuiritie neka iga mbeca icio iriho ati uguo niguo muthako ukoragwo muthako we ati ukoragwo uguo the Anti-Corruption Commission yes ni atuiritie yes nwanyita ikiona maundu macio mothe hayana dosari nwanyita ikasema lipeni sasa imerudi kusema ya kwamba kuna dosari pale ati kwina katufunja tutuikaga ati ni twarehirwo yo ati acoka ireketie kuga gwi sawa ri ati ningi ni cokete kona agaitutiokire ati tufunja tutiokire ndithurwa agadioki ni reke ngui supply itiakirwo no ni ciarihirwo no na ihinda riri turekaga campaign ici ciakire campaign ino ya kuria mbere north you remember yes no raiguire kundu kuu ni kurahuthikire makiria ma kindu ta milioni 700 haya no we ati na no we wega muno we group ituraga either Kereni kana kuria the house on the hill ituraga kugutia na mataimana kanyamu wanyita ndiracoka ndiraigua deputy president akiuga atiriri twina county 21 ciena ng'aragu mahutite piu na ni turori andu akuma na nja mundu ngikona ciringi yake atunengere tucokanirie gikabu-ini kimwe tuhe andu acio matigakue no it's a banana republic. It's a funny country. It's a funny country. Where ni owe na ni owe what has really been happening. Yes. Gukoretwo in fact nita tukoretwo tu group ine kana tuge uhoro tu wa igena thie kai muthie kuna mukuheoka kigina. I think it was last year but one then wa budget ya kiriari ya 2024 2025 They'll 2026 2024 2025 yes gutuikaga presidency ri ya overshootire budget yayo na 117%. Kogo marire kiria manengeretwo makiria kingitakio na magitia tungi kogo kwa mahetwo bilioni 4 ri makiria bilioni icio 4 makiongererwo ingi 4 igithira makiongererwo ingi ta 3 ukarigwa ati no twaraga
tondu riu kai budget thirikari kuga atia these are you are expected expenditures. Yes. Nicio ici against kuria mbeca igwika atia ikuma na koguo mundu na watwarite agatwara ya bilioni 4 ri nionete icio ni njiganu no agikora appetite kou wi iguru muno magitia kanyamu getagwo supplementary nwanyita supplementary aneanwo ri makiria yo igithira riu ucoke wigue mundu akiuga atiriri ati twina kukiria county hote. Yes, what are you telling this country for heaven's sake? Tondu kindu kiria kinene muno thiini wa bururi uyu wa Kenya ni uitangi taru bilioni ta icio 6 ri kwa horo wa mabiu ri ndikeka ni thiuka ti thiu ri. My question is ni wira uriku cingiruta bururi uyu ungetuika ona gutuika tu ona nikia gwaka mabara ituike ne irio andu acio maruga ahutu magorirwo mbembe na mboco ke urauga atari mbembe nyinge muno icio cia mbembe cia bilioni ciringi bilioni 1 na mboco ri no riu uracoka ukaiga ati andu awendi mwega riu andu awendi mwega ni aya mayanaga irio kuma nja mathie JCM thigetio kindu ithu thirikari kuria kuigwa ikiuga ina food collection points ati mundu ina irio ciake mundu ina tubebe twakana mutu irio nyomo atware kure are Uhuru Park tokiri twathondeka nginya etagwo biru kane pe biru namba ati agutejeria andu mahutite bururi uyu and we know right now ni undu wa wethe uria raikarire na mbura uria raikarire we are expecting that ni gukuhutwo tigati ni gukuhutwo ni kuhutatiari atiriri ona ugithikiriria montage irauga wega atiriri githunguri agiko githunguri andu ni mendetie ng'ombe ri haha ri urenda kunjira mundu ekaji andu niki areka aikarite urutaki na arema kona guku Garissa araiguaga ihinda ria riho I think it was Kibaki's government or Uhuru mahiu mao matwaragirwo gia kuria na magatwarirwo mai ureciria kuhana atia riu kou mwaki waganite atia soka mundu akira thutha guthiuruka kuneana indo cia bururi ukuneana muranengera andu gakomi na gatakeiganite njohi ina kuri ri ona nditare ranyitwo ni muiki uria aza ondo nä amagira kå arä ona kå andå mehotete na rä u ngä tara atä waigua kwä na må cemanio å cio gacoka ũkaigua andå arä a mauma kuto no magä twä raga ithuä tå gå thagwo gakomi å gacoka ũkaigua atä kuma na andå 5,000 acio ndå ä ke mathabu ma naihenya iria manetwo coke må ndå o å cio må heani nä wararå gama kuga kwä na thä na maraiga atä kwä na ng'aragu atä anga kaunti anga cigana nä irä kä tie gwä kä rwo ndänja nä ndä raiguire gä kä racibaä atä a anga nä aratia anga na andå gracibaä two guo kå rä a gå kä te gwä kå hå te rä u harä a harangenirie nä hau hakuga atä nä mararia nginya na andå awendi mwega akuma nja na no tareke ngwä re nä tå rä andå ega nginya å kä marora å guo nä wonaga må ndå å yå ino ni heaven material ukirora mundu uguo ukona ino ndamirora wega mundu ndaguo gukana hea ni mundu mwega no watonya haria ndimenyaga thino origa okala niwe oigo kiria araria ngoci anga kana kule manyuo Noko mundu kone by the way ono kimuradu nduroraga mundu kamba ukarona ngirwo ni yite kindu kia mundu no ukane ugukana ukumukanira umwire ndangioya eki atia nakio wacoka gakwena bilioni cigana ona iraga tariu mundu cio akukwanjwa ngiri mukiri muno othi ndari miario mingi ndari miario mingi no taka kimuigware newsmaker na guku ngatheti-ini ni kwari umuthi ni ngumwetha ngatheti-ini ndi ukumukora nigetha onawe utwire niki wikaga guku ndararikirie thukuru oro riu agatua ngaki ana gitu magitoka mwaka mweru uri haha na kanitha wa